Gĩcigo kĩnene gĩa kaunti ya Tana River nĩ kĩgũmĩirwo nĩ maĩ ma mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ gũthamio kuma ciikaro-inĩ ciao. Kũrĩ arĩa matathamĩtio matingĩhota kuma mĩciĩ-inĩ yao kuona gũtirĩ na gwa kũgerera. Huu mji huu umezingirwa na maji, hatuna mahali kwa kwenda. Na saa hii maji yameongezeka tena. Itũra rĩa Wema mwena wa Tana Delta arĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari mahingĩrĩirio nĩ mũiyũro matingĩhota ona gwetha motungata ta maĩ matheru ma kũnyua kana ũrigiti. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gavana wao gũkaya agĩetha ũteithio, akiuga namba ya arĩa marabatara ũteithio nĩ nene kũrĩ ũrĩa angĩhota. The volumes of money that we have, even if we are to do any supplementary arrangements, cannot be able to sustain, to handle the magnitude of the disaster we have. Amwe a aikari makĩregana na rĩendekithia rĩa gũthamĩra kũndũ kũngĩ makiuga matiũĩ kũrĩa mangĩrora amu mĩtũrĩre yao yothe ĩrĩ gũkũ. Sasa hivi sasa hata maji yakiingia hapa tuna kitu tutakimbilia wapi? Afadhali ikiwa serikali itatusaidia hapa hapa kwetu. Itusaidie hapa hapa kwetu. Mĩikarĩre kũrĩ arĩa mathamĩtio kwao na makamba kambĩ kũndũ gũtiganĩte ĩkĩoneka ĩrĩ mĩritũ gũkũ rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga rũrĩ na meciria ma kwambĩrĩria motungata ma ũrigiti na njĩra ya gũthamathama. Tunataka kuanzisha kliniki tamba ama mobile clinic, kwa sababu hata mama akijifungulia hapa inakuwa ni tatizo kubwa, lakini hizo kliniki zitakuwa na uwezo hata kama umejifungulia hapa tuweze kukusaidia. Kaunti-inĩ ya Kitui nakuo mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa matwarirwo nĩ maĩ ciumia igĩrĩ thiru rũĩ-inĩ rwa Enziu rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana. Andũ aya marĩ ngari-inĩ mũthemba wa Probox magĩthiĩ mathiko rĩrĩa macemanirie na mũtino ũyũ. Kuo Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gwetha mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa watwarirwo nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Kandisia na mĩthia kiumia gĩthiru nĩ ĩkinyanĩire. Mageretie hau thikũ ithatũ no ũmũthĩ nĩ mahotana rũcinĩ na mwĩrĩ ũcio nĩ warutwo rĩu wĩ haha borithi nĩ gũtwarwo ũratwarwo mocarĩ. Mwĩrĩ ũyũ wonekanĩte rĩrĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ moete mathĩgĩ kũrũrũngana makĩenda mathondekerwo ndaraca njega kuona kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wonekanire gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. Ndaraca ici ciathondeketwo tene mũno a 1970-60 rĩu nĩ overlivĩte their time, useful time, no nginya hakorwo na ndaraca very serious. Aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩũrio metheme na ũhoro wa gwaka kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ njĩra cia maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.